Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, nĩ tondũ wa Jesũ witũ kũnguĩra mũtharaba-inĩ na kũmenya nĩ mũrũ wa Ngai na gũtaũkwo nĩ kiugo gĩake ũrĩa kiugaga aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, ũguo nĩguo kũrĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa Ngai witũ atwĩhokagĩra kũgomana niĩ nawe, nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai, tũgoce Ngai hamwe, na twĩhokere mahinda maya, mathaa maya, twĩhokere Ngai witũ, na nĩgetha wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. O kũrĩ ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, bũrũri witũ twendete mũno, Ngai witũ amũrathime mũno, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungati wa Ngai. Ngai kũrĩ ũrĩa akũharĩrĩirie, ona niĩ kũrĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akũhotanĩire, ona niĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai witũ ahotanĩire. Niĩ nĩ hotanĩirwo gĩkuũ, nĩ hotanĩirwo mogwati, nĩ hotanĩirwo mĩrimũ-inĩ, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Twĩ hamwe mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31, na nĩ tũthomangĩte raini cigana ũna, na nĩ ngwendaga tũcokere hanini raini ya 7, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha ũgerie kũnyita harĩa twatigĩrĩire, na nĩgetha mũndũ o wothe akorwo akĩririkana na akĩmenya, na nĩgetha tũtwarane hamwe, hatarĩ mũndũ ũkũũrĩrwo nĩ ũhoro, na kana mũndũ ũgwetherera ũhoro. Na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, gũkũ thĩ ĩno ĩihũrĩte ũgwati, no kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ũtheri, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ũhoti, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo hinya. Maũndũ marĩa maharĩrĩirio nĩ Saitani na andũ ake, maraharĩrĩrio nĩgetha mang'aũranie ũthamaki wa Ngai. No ũthamaki wa Ngai ndũngĩng'aũka nĩ wĩhandĩte, ũthamaki wa Ngai ndũngĩthira, ũthamaki wa Ngai ndũtoragio nĩ mbara cia ndamathia, ũthamaki wa Ngai ndũtoragio nĩ mbara cia nyamũ ya thĩ, na nĩyo nyoka na nĩyo mũcukani. Ũthamaki wa thĩ ndũtoragio nĩ maroho ma kuma kũrĩa kuzimu. Ũguo nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ũmenye ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ ũthamaki ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete na ũmenyo wa gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake kahora o kahora, tũgwatĩirie mũno na twĩrutĩire mũno na twĩnyihĩtie mũno, na tũkamenya ti hinya witũ nĩ hinya wa Ngai. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wanyu, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩnyihia kwanyu, na mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga wenda gũtuĩka mũnene, wĩnyihie wathĩke na ũtungatĩre andũ othe, nĩ tondũ kĩheo kĩa Ngai witũ nĩ muoyo wa tene na tene. Ngai witũ nĩ aguũrĩtie maũndũ me thĩinĩ mũno na njĩra ya iroto, na njĩra ya cioneki, na Ngai akaguũria maũndũ marĩa mathugundĩtwo, marĩa marathugundĩrwo nduma-inĩ, marĩa marathugundĩrwo hitho-inĩ,
mĩcemanio kũrĩa ĩracemanio, kũrĩa kũraikarwo thĩ, no ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ nĩ Ngai na ndarĩ ũndũ ahithaga mũndũ wake ndundu. Maũndũ mangĩ Ngai nĩaragia ũkona korwo ũndũ ũcio mũndũ no one ta ũrarĩ mũcemanio-inĩ ũcio, mũndũ no ecirie ta ũrarĩ wabici-inĩ icio, mũndũ no one ta ũrarĩ mũkawa-inĩ ũcio ũraciragĩrwo, festival-inĩ ĩyo ĩraciragĩrwo, nyũmba ya mũndũ kũu kũraciragĩrwo, na andũ no mahũrane mĩtwe mũno. No ngakenio nĩ Ngai tondũ aceraga tene na agakinya tene. Rekei tweherie roho wa mwĩtĩo na roho wa kwĩgũtha gĩthũri, tondũ Ngai witũ ndarabatara kwenyũrĩrwo ngoro ici citũ. Ngai arabatara ngoro yothe, na Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 31 kamũraini ka 7 atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ, kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, ona mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, ĩ Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ĩ Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai nĩekũndeithagia na njĩra nditũ mũno, na rekei ndĩmwĩre Ngai nĩaguũragia maũndũ marĩa mahithe, na Ngai nĩonanagia maũndũ marĩa mathugundĩtwo. Na ndũkonanie ũndũ mũritũ to gĩthugundĩrwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ ũkũĩ, your brother-in-law, your real brother, your sister-in-law, your family members. Kana ũgĩthugundĩrwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ ũrĩa wĩtuaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na tiwe. Tondũ acio nĩo maihũrĩtie ndeto kanua, nĩo maihũrĩtie ũrũrũ wa ngoro, nĩo maihũrĩtie maũndũ maingĩ moru. No Ngai aratwarĩria na mũgambo mũnene agatwĩra tũhunjanĩrie na tũhunjĩrie matigari ma wĩra wa Ngai. Atĩ hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, ĩ Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte Isiraeli. We nĩwe ũtigarĩte, nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai wĩ matigari ma Isiraeli. We nĩwe ũtigarĩte na nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai wĩ matigari ma Isiraeli. Na rũcinĩ rũrũ nĩngwenda gũkwĩra Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai witũ nĩatũhotanĩire, Ngai witũ nĩatũririkanĩte. Tigana na andũ arĩa marathugundĩra Jehova ũru. Nĩgũtunyũkithio megũtunyũkithio ciana ciao, nĩgũtunyũkithio megũtunyũkithio ũhinganda wao, na ũrigithathi wao nĩgũtunyũkithio megũtunyũkithio. Na ica rĩtarĩ kũraihu Ngai witũ nĩekwĩonania ta Ngai. Hinya wa Ngai witũ nĩũkuonekana, na ũtorania wa Ngai witũ nĩũkuonekana. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũhunjanĩrie, ũtekwenda kũmenya kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate, ũtekwenda kũmenya kĩrĩa gĩthugundĩtwo, ũhunjie tu. We ũthiĩ na mbere tu na kwaria kiugo kĩa Ngai, ũthiĩ tu na mbere na kwaria mũgambo wa Ngai, ũthiĩ tu na mbere na kwanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo, warĩrie nginya matigari ma Isiraeli, ũmere ũhoro wa ũhonokio wa Ngai. Na arĩa mohetwo cioho-inĩ cia ndaimono, warie kuohorwo igũrũ rĩao, nĩ tondũ nĩ itigari rĩa Ngai, nĩguo ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwanake ũcio waku ũrona arokĩra akanyua rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, menya tondũ we wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na we nĩwe matigari ma wĩra wa Ngai, we nĩwe matigari ma wĩra wa Jehova, menya onake nĩ matigari ma Jehova. Mũirĩtu ũcio waku ũrakũgia na ndawa cia kũrebia, ũcio ũrakũgia na waganu wa mĩthemba yothe, ndũkae kũmakio nĩwe. We githĩ ndũrĩ kĩgongona-inĩ? Ũcio nĩ Mũisiraeli, na nĩ matigari ma Isiraeli, na nĩ matigari ma wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ, na nĩ njũĩ ciana citũ no ikorwo itarĩ njega. Ciana citũ no ikorwo mawaganu-inĩ, no ikorwo maũndũ-inĩ matiganĩte,
no ndirenda ku declare rucini rwa muthenya wa umuthi o kuria mari ona makomete mitaro o kuria mari ona mari nyumba-ini cia umaraya na utharia ciana citu ni cio thamaki wa Jesu Kristo. Saitani uigue wende kana ndwende, ciana citu ni matigari ma wira wa Ngai, ni matigari ma wira wa Jehova, na ni matigari mori uri hinya ni tondu wotugi na wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ni undu Jehova ekuga u, kungũĩrai Jakubu, mumuinire mukenete, ona mukungũĩra munene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mugikũngũyagia mukiugaga atĩrĩ, Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Mwathani arokũiguĩrĩra tha, no menye we niwe matigari ma Isiraeli, we niwe ũtigarĩte. Koguo ũrĩ wĩra-inĩ, koguo ũraruta wĩra, tiga gũtangĩka nĩ anene aku, ũguo maragũthiĩra, ũguo marakũhatĩrĩria, ũguo marenda ũbutwo wĩra. We wĩ matigari ma wĩra wa Ngai, wĩ matigari ma Isiraeli, na ũrerwo mahunjĩrie, tondu we ndwĩhokete wĩra ũcio, wĩhokete Ngai. We ndwĩhokete biacara icio, wĩhokete Ngai. Tondu kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa kĩĩrĩgĩrĩro gĩake kĩrĩ o harĩ Jehova, Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Mwathani Ngai witũ akũrathime na akũririkane hamwe na rũciaro rwaku, na rũciaro rwaku rũtikũiywo nĩ ndamathia, mũciĩ waku ndũkũiywo nĩ ndamathia, ũtũũro waku ndũkũiywo nĩ ndamathia, tondu ihinda rĩrĩ ndamathia ĩrũrĩte kũrũra, ĩkĩenda kũng'aũrania maciaro ma mũndũ wanja, ĩkĩenda kũng'aũrania maciaro ma mũtumia, ĩkĩenda kũhuria na kũmeria rũciaro rwa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Wethukia mwĩrĩ waku, waigua wĩna ũhotanĩirwo nĩ Ngai, uga Jesu nĩ Mwathani. Ndũkarore kũbutwo wĩra, ndũkarore kwaga wĩra, rora hinya wa mwĩrĩ ũrĩa Ngai akũhete wa kũhota gũthoma kiugo gĩake na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ũtũũro waku tiga kuona ta wainamanire, ndũinamanĩte mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũtũũro waku nĩ ũrũgamĩte tondu ũigĩtwo hau wĩ ibuku rĩa Jehova, ũigĩtwo hau wĩ ibuku rĩa Ngai, nĩgetha andũ mathomage nawe, na andũ merutage nawe, na andũ managĩrĩre makoiga ngoga ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ igũrũ rĩaku, uge wa Ngai ũrĩa ũtariĩ igũrũ rĩaku, nawe ũkahota kũruta ũira na ũkambararia Ngai mũno, nĩ tondu ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai na ũrĩa ũtugi wa Ngai witũ ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ nĩ Ngai nĩ tondu Ngai witũ nĩ Ngai wa maũira, na tũrĩtwaranagia na ũira wa tũnua twitũ. Ira rĩrĩ na mũronaga ngĩingĩra kĩgongona-inĩ hwaĩ-inĩ ũtukũ, ndiratindĩte nditwo nĩ nda ta mũndũ ũgũkua ndagĩka ĩyo ĩngĩ, na nĩ ũndũ wĩ ũira waguo, na nĩ gwĩtana ndĩretanire, nĩ ndereba ndĩretire anjiyĩre kũrĩa ndĩrarĩ gathanji, na no ndĩraragia na andũ, na andũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mokaga mũno ũmahoere ũmahoere ũmahoere. Andũ othe marahũraga thimũ, ihoera ndĩ mũrwaru, na ngahoya na ndũngĩmenya, no ndĩrarĩtwo nĩ nda, ndirahotaga kũrũgama, ndirahotaga gũkoma, ndĩrahanaga ũguo. Wahihinya mwena ũyũ ndeturire, wahinya mwena ũyũ ndeturire, ngarigwo kana nĩ acidi kana nĩ ndũ. Ũhoro ũcio ũraritũha mũno, na mahinda marĩa ũhoro ũcio ũraritũhire nĩ hararĩ na mũthuri mũrata wakwa tũraragia nake ũrokĩte kũndora ũgwĩtwo Mathusabe. Ndĩramwĩra Mathu, niĩ ndĩirwo nĩ nda, ona ngari ndingĩhota gũtwarithia, na ndirĩ ndaigua ũguo rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na ndĩraikara mathaa maingĩ mũno, thiginĩte mũno, ndwarĩte mũno. Ndona rĩu ta ndĩ matukũ-inĩ ma Johana, nĩ hĩndĩ Mwathani ũkũnjugĩra ũhoro. Ihinda rĩrĩa ndĩretanire nĩgetha ngĩrwo, na ndĩradicaidi gũthiĩ thibitarĩ, na ũngĩona niĩ ngĩdicaidi gũthiĩ thibitarĩ nĩ ngoragwo ng'ang'anĩte biũ. Mathu nĩ harĩ tũtawa aranjĩrire, tũtawa tũtũ ndarutĩte USA na nĩ tũninaga gas kana acid, na tondũ rũiga nĩ haha ũguo ta tũmerie. Niĩ ndĩrakĩmeria tũtawa, no kaĩ ndewe rakĩigua tũtawa. Mwathani arogocwo. Niĩ Rubeni witũ aragĩũka, arangĩra, tũragerera
thibitarĩ harĩa St Benedict. Tareke ngwĩre ndũkanahũthie ũndũ wa Ngai. O mathaa marĩa twakinya nderatiga na eratiga gũtura ndĩrarigwo ndoka gwĩka atĩa gũkũ. Haroimũrũrũka gĩkundi gĩa atumia maranjĩra nĩ weka wega nĩ gũka gũtuona kawĩrirwo twĩ gũkũ. Nĩ tũkũhũrĩte thimũ na twakwandĩkĩra twakwĩra mami witũ nĩ mũrwaru nĩ andĩtwo gũkũ, rĩu tũkwenda go tũhoere. Yani Ngai akũhũthĩra ũguo nginya gũka kuona awa mama. Tarĩu aya maroiga atĩ hi nĩ tũthiĩ ũkahoere mami witũ. Ndathi kũhoera mami wao na nĩ mami itoĩ. Nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono thũku, nĩ tũthiĩ ũmũhoere. Ndĩrahoera arwaru thibitarĩ ĩyo ta 5 no uma mũrwaru. Haroka mũndũ ũngĩ mũthuri mwanake aranjĩra Bishop Ngai akũrathime, yumini woka kuona my dad. Ona we nĩũramenyire my dad ye gũkũ. Ndũngĩmwĩra sa ndũraga mũndũ ngoro nĩwe ngũkaga kuona ahana atĩa na ndiĩ kũndũ mũrwaru. Ndarĩ na ũru nĩ tũthiĩ nyambe ngũtware mũgathiĩ kona dadi hau mũgakĩhoya. No rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, Mwathani ũyũ dadi ona itakĩmũĩ, ũyũ dadi ona itakĩrĩ ndamuona. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro ũrarĩ mũritũ mũno ariũ na ithe witũ. Wa gatatũ tũratũnganire nake akĩrĩra, aragia mũndũ wa Ngai nĩ woka kuona my sister. Rũrũ ruma rũgano rũrĩkũ? Na ndĩramahoyagĩra othe ngĩmoimagaragia ngari-inĩ. Rĩu na Rubeni ararigagwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ kayahenirie nĩ kũrwara mũrwaru o ndĩmũgĩire tu. Ũhoro ũyũ reke ndĩmwĩre ũkoragwo ũhithĩtwo na nĩ mũhithe, reke ndĩmwĩre. Ndagĩka-inĩ ĩyo ndĩracoka mũirĩtu ũcio mwanake ũcio aroka na njĩra nĩ weka wega mũno, Ngai akũrathime. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda ũhoere nĩ twaheo rũtha na ndathiĩ na gũkũ nja kũhũrĩra arata akwa thimũ manengere 5,000 andũ aya moime ngathoime thibitarĩ. Ndĩramũria atĩ 5,000 Ima na nĩ njũĩ Bishop si wega kũhoya mũtungatĩri, no ũngĩkorwo wĩna 100 tũikĩrĩrie. Ngiumĩra ũguo ngũthiĩ ũguo thiũrũrũke ũguo hũrĩre arata tondũ ndikwenda andũ aya makome gũkũ, ndikwenda mũndũ ũyũ witũ akome gũkũ thibitarĩ, ndikwenda kũmũgweta rĩtwa. Ndĩramwĩra ici 5,000 kũnena 5,000 rĩ niĩ ndĩroima thibitarĩ ona ndinona ndagĩtarĩ. Ndatigire ndagĩtarĩ anjetereire raini-inĩ tondũ ũnyitũkagio nĩ maũndũ mamwe nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Ũrwaraga na ũikagio rebo-inĩ ĩmwe nĩgetha ũmenye andũ maruo marĩa maragerera thĩinĩ wamo. Ũndũ ũcio nĩ ũndutĩte ũhoro mũnene mũno ũtukũ wa ũmũthĩ, tondũ ngĩranyonire ira wĩcirie ona nĩ ngũingĩra show hwaĩ-inĩ ndũngĩretĩkirie, ũngĩroigire mũndũ ũcio nĩ gwĩtua. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona njĩra cia Ngai cia kũruta wĩra tũtirĩ hĩndĩ tũrĩcitaũkwo, no wĩ thĩinĩ wa roho nĩ ũrĩcitaũkagwo na nĩ ũrĩcimenyaga. Ũtũmĩtwo kũndũ na nĩ ũrang'athia, Ngai akarehe kĩũndũ gĩa gũtũma ũkinye kuo na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Mwathani arogocwo. Ũguo njĩra cia kũhunjia nĩ Ngai ũkũhingũra, na tũkũhunjia kũrĩ thĩna kana kũrĩ gĩkeno, tũkũhunjia kũrĩ ruo ona kana kũrĩ maithori. Niĩ ndiretĩkagia nĩ ngũrara ndeno ndĩrahinya ũguo kũhihia ndirahota, ndwarire ndirahota kuuga ũndũ, ndirahota kwĩgarũra. No ona ngĩhunjia Jambo Radio ndĩrahunjirie ndũgamĩte njikarĩte na ndoguo na thĩinĩ nyitĩrĩire ndoguo na ndĩrenda kũruta thauti ya mũndũ mũtorie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrahunjirie na thĩna mũingĩ mũno na ndĩrahunjirie na ruo rũnene mũno, no ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ ndĩreĩrire atĩ ũngĩona ngĩhunjia na kĩhunjio gĩgathira itahonete rĩ anga mũrimũ ũyũ nĩ serious. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wakwa ingĩingĩra kĩgongona-inĩ mbara ciothe nĩ arũaga. Mwathani arogocwo. Ndona ona Ngai ehono anga ndarona taraigua kana ta ndĩraturwo. Bwana asifiwe sana.
no kuri uria Ngai arabangite iguru ria thibitarĩ ĩyo, kuri uria Ngai araharĩrĩirie iguru ria andũ acio nĩo mararĩ arwaru tini, acio nĩo marabataraga kũrĩhĩrwo mbirũ tini. Mwathani arogocwo. Rekei tuikare wega-inĩ wa Ngai, tuhunjie na njĩra ĩrĩa Ngai ekwenda tuhunjie nayo. Tutire kĩhunjio tũkũbanga, rekei kĩbangwo nĩ Roho Mũtheru, no nĩ tũkũhunjia thĩ ĩno yothe. Ithuĩ no kwĩharĩrĩria tũkwĩharĩrĩria, no gũtua matua tũgũtua matua mega. Mwathani nĩ twetĩkĩra ũtũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ twetĩkĩra ũtũtongorie ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ twetĩkĩra kũhũthĩka nĩwe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩramakire no ngiuma thibitarĩ ndoimire thekete mũno, ndĩrera Ngai nĩ ndagũtaũkwo ũndũ ũngĩ, nĩ ndagũtaũkwo na njĩra ingĩ, na nĩ watũma ngĩe na hinya wĩra-inĩ waku. Ũguo rĩ, ona gĩkuũ kĩrĩa kĩngĩharĩrĩrio, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Ũru ũrĩa ũngĩharĩrĩrio nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Na andũ aingĩ monaga kĩmũrimũ ta kĩu makoiga nĩ ataki ya ndaimono, to nginya ĩkorwo nĩ ataki ya ndaimono, no Ngai nĩ aũrehage nĩgetha ĩgocithie. Ngwĩciria nĩ ndĩrakomete handũ na ngarelax handũ. Ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũhunjia tũrĩ matigari ma wĩra wa Ngai, na njĩra ĩrĩa Ngai ekwĩgocithia nayo, rekei egocithie nayo. Na nĩkĩo Paũlũ oigire, ndĩmũhoyagĩra ngwatanĩro ĩtũũre, ndĩmũhoyagĩra wendo wa Ngai ũtũũre. Wendo wa Ngai ũngĩgĩa thĩinĩ witũ, gũtirĩ ũndũ tũtegwĩka thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, gũtirĩ wĩra tũtekũruta thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrageithio nĩ andũ aingĩ. Akibishofu onawe nĩ ũkire thibitarĩ, Mwathani arogocwo. Akibishofu, Mwathani arogocwo. Akibishofu, Mwathani arogocwo. Ndigwĩciria he mũndũ arĩ thibitarĩ-inĩ ũtanamenya ndĩrarĩ kũu. Mwathani arogocwo. No ũtũmĩtwo kuo nĩgetha ũhunjie, ũtũmĩtwo kuo nĩgetha wohorane, ũtũmĩtwo kuo nĩgetha warie mũgambo wa Ngai, ũtũmĩtwo kuo nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. No ũtũmirwo na njĩra ĩrĩkũ? Gũtiramakania gatarũ karĩa gegũgũkua gakũringie mũrĩmo ũrĩa ũkinyie ndũmĩrĩri. Akorwo nĩ gatarũ ga kũrĩo nĩ nda, nĩko kũingĩra. Akorwo nĩ gatarũ ga kũganda magũrũ, ũgathiĩ thibitarĩ, gagagũkinyia kũu, ũkona andũ angĩ agandu magũrũ tawe, no magakwĩra nĩ woka gũtua na tũhoere. Tondũ Ngai he gatarũ karĩa gũtũkua nako, nĩgetha tumagarie ngumo ya Jesũ Kristo. Ndiracokire gũtaũkwo ti ngari ici tũthiaga nacio, Mwathani arogocwo, ti ndege ici tũmbũkaga nacio. Nĩ hinya na ũhoti wa Ngai, nĩ hinya na ũnene wa Ngai ũkũhũthĩka njĩra o yothe ĩrĩa Ngai ekuona nĩ yagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ũndũ ũcio ũrathomithia ngoro yakwa kũiganĩra. Ona rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ, Ngai ũyũ akoragwo arĩ o Ngai. Ona rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ, Ngai ũyũ akoragwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ, Ngai ũyũ akoragwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũrarĩ na kĩhunjio kĩega mũno kĩa werũ thĩinĩ wa Jambo Radio, na ũkaigua gatarĩrĩ ũrehunjĩria. Ũguo rĩ, ũremi witũ wa kwaga kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, wa kwaga kũruta wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũgũtũgereria maruo-inĩ na nĩ ũgũtũgereria mathĩna-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ũhetwo ihinda na nĩwe ũhetwo kanya na kamweke ga gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndĩramenyire gatarũ gaka gaku no karware, ũthiĩ ũgethe makanika, na ũgĩthiĩ gwetha makanika ũgakoraga hau nĩho wanyitũkĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei twarahũke ariũ na ithe witũ, rekei tũkĩre nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩtĩirwo kĩũmbe, na tũtikwenda kwaga kũruta wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha tũtikae kũgerera ruo-inĩ, mĩaki-inĩ, tũkinyie na hinya. Rekei tũkinyie nĩ tondũ wa kwamũrwo na nĩ tondũ wa kwenda kwa ngoro citũ, tũkorwo nĩ kwĩrutĩra twĩrutĩire, no ti kũbocwo tũrabocwo. Tondũ kũbocwo nĩ gũikĩrio kĩmũrimũ ta kĩu, ũkabocwo ũgerere kũndũ ũtoima wa kũgerera, ũkabocwo ũingĩre kũndũ ũtoima wa kũingĩra, ũkagerera ruo-inĩ rwa ndagĩka nginya no karigagwo
kana hihi nĩ kĩrĩa nĩ ũndũ wa kawaida. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũrĩithi, arorĩithia mĩoyo itũ maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 8 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrehe ngamarehithia ndĩmarute bũrũri wa gathigathini, ndĩmacokererie ndĩmarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno. Nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao na ithua, ona atumia arĩa me mahu, ona arĩa me kũrũmwo, moke me kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha, atĩ nĩ kũrehe makarehithio andũ marutĩtwo ituri ciothe cia thĩ, marutĩtwo gathigathini, na Ngai ũyũ akoiga amacokererie amarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno. Andũ nĩ mekũthiĩ ng'ongo na ng'ongo, andũ nĩ mekuma ng'ongo na ng'ongo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Na andũ aya ithua, ona atumumu na atumia arĩa marĩ mahu, ona arĩa me kũrũmwo, moke me kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ. Na andũ nĩ megũcokerera Ngai, ariũ na ithe witũ. Andũ nĩ mekũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, ona arĩa tũteciragia ta mangĩgoca Jesu Kristo, Ngai ũyũ nĩ ekũmahonokia. Arĩa tuonaga marĩa mena Kristo nĩ akuire mũtharaba-inĩ, Ngai nĩ ekũmagarũra na mekĩre hinya. Na andũ nĩ mekuma ituri-inĩ ciothe cia thĩ, arĩa marathua, arĩa matarona, atumia arĩa marĩ mahu, ona arĩa mekũrũmwo, moke kĩrĩndĩ-inĩ nĩgetha megwatĩre hinya wa Ngai, moke kĩrĩndĩ-inĩ nĩgetha megwatĩre ũhonokio wa Ngai, moke kĩrĩndĩ-inĩ nĩgetha megwatĩre ngumo ya Jesu Kristo. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩakwa niĩ, ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩakwa niĩ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩgerere moko-inĩ maku, rũrĩmĩ-inĩ, nĩgetha ũkĩarĩrie kĩigue ũhoro wa Ngai, na ũkĩarĩrie kĩigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Namo moko maku wa mambararia, ithua ici na cionje ici, ona itumumu ici, ciambararĩrio moko ikamũkĩra hinya na ũhonio wa Ngai. Na rĩu cia mabĩki nĩ igũthira, na ũnjigue na ũthikĩrĩrie wega. Ngai nĩ anogetio nĩ cia mabĩki. Ngai nĩ anogetio nĩ andũ gwĩtua nĩ mahonio na ti ahonie. Ngai nĩ anogetio nĩ ahunjia gũtua nĩ mahonania na matirahonania. Kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera, na nĩ mũkũmĩona, nĩ mũkũmĩtaũkwo, tondũ nĩ njĩra yonetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Isaia, njĩra njarie mũno, thaka mũno ya gĩtwari. Ariũ na arĩ ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu, cionje iria moĩ nĩ cionje ciambĩrĩrie gũkĩra ciĩtware. Itumumu iria moĩ, tondũ iria ihonagio tũtioĩ-inĩ irĩkũ, nĩ kũreherwo tũrehagĩrwo. Itumumu iria ikũhonio, ihonio itumumu iria moĩ, na iria mũtũrĩte moĩ rũgano rwao, atĩ ũyũ aciarirwo guo nĩ nyina na ithe egĩtumumu na nĩ arĩkĩtie kuona. Ũyũ aciarĩtwo guo nĩ nyina na ithe ekĩonje na nĩ arĩkĩtie gwĩtwara. Ngai witũ nĩ agarũrĩte ũtungata wake, na Ngai witũ nĩ awĩkĩrĩte hinya mũno kũrĩ andũ arĩa meiguĩte na arĩa memenyete. Na ihinda rĩu rĩtiĩthiĩ haraya, ihinda rĩu rĩtiĩthiĩ kũraya, tondũ Ngai witũ nĩ akinyanĩirie ũndũ ũcio. Ngai arotheria moko maya makwa, Ngai arotheria rũrĩmĩ rwakwa, Ngai arotheria mwĩrĩ ũyũ wakwa, tondũ nĩ ihinda rĩa ithua gwĩtwara na ti fake. Mwathani arogocwo. Na ũnjĩre kana nĩ kũrĩ kĩonje ũrĩ wona kĩhonetio ũĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtige gũtwara andũ agima kanitha-inĩ tũkoiga nĩ cionje, nĩgetha matuĩke nĩ mahonio, nĩ tondũ wa gũkorwo we wĩ cloud pura, ũbataragio nĩ kĩrĩndĩ, ndũbataragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ ekũreka hinya wake wonekane, tondũ Ngai ndarĩ econora, Ngai ndarĩ eagia gĩtĩo. Ngai ũyũ nĩ Ngai, nĩ ekũreka we ũkorwo na ũira atĩ kĩonje gĩkĩ nĩ kĩahona, na twathomaga nakĩo, twaikaraga gĩtĩ-inĩ kĩmwe nakĩo, nĩ ndĩkĩoĩ nĩ gĩa itũũra rĩakwa, na nĩ kĩoya mĩtĩ yakĩo kĩarũgama nakĩo iga Jesũ nĩ Mwathani.
mwathani arotuiguirira tha ngai uyu ni ari hinya na ngai uyu ni ari uhoti ndekubikwo ringi na hagikinya haha ngai egukorwo aninanite ngai egukorwo oraganite kuri andu aria matekuigua kuri andu aria matekugaruruka na kuri andu aria matekurugama wega kiugo-ini kia ngai ihinda ni ikinyu uhoro uyu hunjanirio thi yothe ihinda ni ikinyu uhoro uyu kinyirire nginya na andu aria maituri-ini ciothe cia thi na maigue hinya na mugambo wa ngai ithua ni igwitwara na ti ithua cia kwionji ti ithua cia gwithuithia cionje ni igwitwara na ti cionje cia gwitua mwathani arogocwo itumumu ni ikuona ariu na ari ithe witu tondu iguru riri ni rihaririirie wira wario iguru riri ni rirekereirie wira wario na iguru riri ni riaritie na riga confirm ati wira uyu wothe niwe ngai ugukorwo akiruta na ngai ni kuhuthira moko ma andu aria meguikara meiguite rurimi rwa andu aria meguikara meiguite uhonani undu ndukurekererio gwi githirie wiki ndukurekererio kwi mundu uyu we wiki kuri uyu kana uyu ungi kana uri ungi ukurekererio kuri kanitha uria urugamite kuri kanitha uria weiguite ti kanitha uria witukanite ni kanitha urugamite no kaigua mugambo wa ngai ugu ihinda ria kuhunjaniria ni riri ihinda ria kwirana ni riri ihinda ria kwaraniria ni riri na ihinda ria guthagathagwo ni riri Jesu Kristo ni ikarire na arutu ake keheri-ini akamarutaga akamathomithagia hitho cia thamaki wa iguru na ni mathiaga kuruta daimono makaremwo na kungi ni mathiaga makahota na magacoka meguthite githuri muno roho ucio wa mwitio ni uguthenga thiini witu tondu arutwo onao no mahundukaga makenete arutwo onao ni macokaga makenete makera Jesu ithuiri kuria daimono iratwathikira gutwathikira na niyo refu ria turi ndakwira ni hoyanagira maitho mandu makahinguka ni hoyanagira kansa igathira ngai ni ekwamba acuce mwitio ucio thiini witu nigetha hinya wa ngai wonekane utorania wa ngai wonekane nake Jesu akimacokeria andu acio 70 ati ndona saitani ehiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi no tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene ngai ni atuteithie ari na ri ithe witu nigetha roho wa mwitio ucucu thire nigetha roho wa mwiona ucucu thire nigetha tumiranie ngoro wega na ngai nigetha iheo cia ngai ikirekererio nigetha iheo cia ngai ikirekererio ari na ri ithe witu itukinyirire na ciuke moko-ini maitu na uthikiririe wega na unjirue uhoro wa kuhunjaniria na uhoro wa kuohorana ngai witu ni aurekereirie ngai witu ni auneanite iguru ni ri confirmite na iguru ni kunina waganu wothe uri uri kigongona-ini iguru ni guthengia ri guthengia uhinga wothe uri uri kigongona-ini iguru ni kweheria ri kweheria anabii othe a mathara aria maturiinaga andu mirimu nigetha monio na mone hinya wa ngai uria we na mataukwo ni uhoti wa ngai uria we mamenyithio uhoro wa mwaka wa ngai wega na mamenyithio uhoro wa utugi wa ngai wega makionagira na maitho na ni mariuga ithuĩ nĩ ithuĩ twaturiinaga andu ithuĩ nĩ ithuĩ tweraga andu magonye maguru ithuĩ nĩ ithuĩ tweraga andu metue ni atumumu roho ucio ni ukuninwo na ni uguthira thiini wa ritwa ria ngai the ngai murio na ngai roho mutheru hinya ucio wa ngai ni ukuonekana uria guo hinya wa ngai uria guo ni ukuonekana cionje ni ikuhona iria cio itumumu ni ikuona iria cio mirimu ni iguthira thiini wa andu uria ngai witu abangite kanitha wake ni abangite na uria ngai witu haririirie kanitha wake ni haririirie na gutire mugwi wa bara ona umwe ukuhota gukirira kanitha wa ngai ukuhota kuorota andu a ngai ukuhota kunina andu a ngai ona andu a ngai mageria kuragwo mutigetigire ariithi matiuragika ihinda riri matiuragwo ihinda riri mukuoroti niwe weorotathire mukuonaniriria niwe ureyonaniriria ngai witu arotuteithia na ngai witu arotuhotanira muno ndumiriri ici ni cia ngai kiugo giki ni kia ngai uhoti uyu ni wa ngai utorani uyu ni wa ngai nonene uyu ni wa ngai witu ithuĩ undu uria turabatara gwika ni guthikiriria tuigue mugambo wa ngai ni twaruthiriria tukona hinya wa ngai
nĩmĩ citũ tũciendithie o kwaria hinya no tugi wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ũguo andũ othe nĩmegũcokanĩrĩrio, andũ othe nĩmekũrutwo ituri ciothe cia thĩ, nĩ tondũ nĩmegũka harĩa hinya wa Ngai ũrĩ. Thĩ ĩno yothe ndĩrĩ moko-inĩ ma thamaki ũrĩa mwaneciria. Thĩ ĩno yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na thĩ ĩno ĩkũgayanwo nĩ Ũtatũ Mũtheru na arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Tondũ nĩ maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 5 atĩ gũkena-rĩ nĩ arĩa ahoreri, nĩ gũkorwo nĩ magetagwo. Gũkena-rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Harĩrĩria ngoro yaku wega, harĩrĩria maitho maku wega, harĩrĩria rũrĩmĩ rwaku wega. Mwĩrĩ ũyũ ũthagathage wega nĩ tondũ nĩkuo Jehova egũikara, tondũ nĩ hekarũ yaku. Ndĩrakwĩrire nĩ tũrathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio na tũrataũkwo na ndĩrona komenti nyingĩ mũno atĩ igũrũ Johana ndarĩ hekarũ nyingĩ aronirio o hekarũ igĩrĩ tu, ya Gatũrũme na ya Ngai Ithe. Na ithuĩ nĩ tũtuĩtwo hekarũ ya Ngai, ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ya gatatũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ ĩrĩa ĩraharĩrĩrio gũthiĩ kũnyitana na hekarũ ya matu-inĩ. Ngai ũyũ arogũteithia, na Ngai ũyũ arokũririkana, na Ngai ũyũ arokũhotanĩra, na nĩ wega ũtaũkwo na ũmenye atĩ Ngai arĩ hamwe nawe. Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngai gũtũgitĩra, gũtũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ona iria cionekete cioneki-inĩ, ona iria iharĩrĩirio nduma-inĩ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ũtũgitĩrĩte nginya ikuũ-inĩ cia ngoma, ũtũgitĩrĩte nginya ikuũ-inĩ cia kuohio barabara-inĩ, ũtũgitĩrĩte nginya ikuũ-inĩ cia gwetererwo njĩra-inĩ, cia gũtaimwo kaga gũtaimĩka, cia andũ kũnyitana moko makong'aũranio kaga kũng'aũka. Hinya wa Ngai ũkonekana na ũtonania wa Ngai ũkonekana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ona thimũ ici no irĩhũthĩka kũng'aũrania, thimũ ici no irĩ cimbacimbo, irutwo maũndũ ma kũng'aũrania mĩciĩ, irutwo maũndũ ma kũharagania, irutwo maũndũ ma gũthũkia wĩra wa Ngai. No ndũgakue ngoro, eterera Ngai ũrĩa we, eterera Ngai ũrĩa we. Aruti a wĩra wa ũcio neki maũndũ macio othe no marĩũka moko-inĩ maku na makwĩre Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ Ngai, na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake nĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũhunjagia nĩwe tũgũtungata, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9, nao magoka makĩrĩraga na niĩ ndĩmatongorie, o magĩthaithaga ndume magere njũĩ-inĩ cia maaĩ, ona magere njĩra ĩrĩa nũngarũ ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩmahĩnga, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ ithe wa Isiraeli, nake Efiraimu nĩwe irigithathi rĩakwa. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthiĩ maru-inĩ ma Ngai tũkĩrĩraga, nĩ tũgũtongorio gũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkĩmũthaithaga, na nĩ tũkũgerera njũĩ-inĩ cia maaĩ, tũgere njĩra-inĩ iria nũngarũ wega itarĩ kĩndũ kĩngĩtũhĩnga, nĩ gũkorwo nĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai ũndongorie kiugo-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ ngwenda kũgerera njĩra-inĩ ciaku iria nũngarũ itarĩ kĩndũ kĩngĩhĩnga. Nĩ ngwenda kũgerera njũĩ-inĩ cia maaĩ, na njũĩ ici ikorwo itingĩnindania, tondũ nĩ Jehova ũndongoretie, na nĩ Jehova wĩ thĩinĩ wa ciugo-inĩ ici, nĩ Jehova wĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ, na nĩ Jehova ũgũkorwo thĩinĩ wa rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ Jehova ũgũkorwo thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũyũ ũkũgerera thĩinĩ waguo na ndũgũcine. Nĩ Jehova ũgũkorwo thĩinĩ wa rũĩ-inĩ rũrũ ũkũgerera thĩinĩ waruo na ndũkũrindanie. Nĩ Jehova ũgũtwarana hamwe nawe akũgeretie njĩra-inĩ ĩno nũngarũ, na Jehova ũyũ akũgeria njĩra-inĩ ĩno nũngarũ ũthikĩrĩrie na ũigue, ndereka wone thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai ndereka ũnyitwo nĩ mĩtandiũko ta yakwa ngoma. Ngai ndereka ũtorio nĩ mĩrimũ. Ngai ndereka ũtorio nĩ mathĩna, tondũ njĩra ĩrĩa akũgereirie nĩ njĩra nũngarũ. Njĩra ĩno akũhete ũhoro wayo nĩwe gũkũgereria. Ũguo bata nĩ kumĩrania ngoro na Ngai, na wĩtĩkĩre gũtuĩka matigari ma wĩra wa Ngai,
witikire gutuika matigari ma wira wa Jehova. Wira uria uteguthira ni wira wa Ngai. Mabiashara maya mothe maitu ni marithira, makambuni maya maitu mothe ni marithira, manyumba maya maitu tukomborithagia no marithira. No kiugo kia Ngai uyu gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke, na gutiri hindi Ngai witu ekureka tutorio ni thi ni gututoraniria thiini wa thi. Tathikiriria uigue kamera-ini ga 10 uria kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa Jeremia 31, Jeremia chapter number 31, verse 10. Atiriri inyue andu a nduriri, ta iguai ndumiriri ya Jehova na mumburanire uhoro wayo ithama-ini kundu kuraya muno, muge atiri uria wahurunjithirie andu a Isiraeli ri niwe ukamacokereria na mamenyerere o ta uria muriithi areithagia mburi cia ruru rwake. Mwathani Ngai witu arogocwo. Taru uri ungihurunja kigongona giki kia Ngai, Ngai ni ekureka gicokaniririo o wiroreire. Uri ungihurunja wira uyu wa Ngai, Ngai ni ekureka wira uyu cokaniririo o wiroreire. Mwathani arotuiguirira tha, Ngai witu arotuhotanira. Bwana asifiwe sana. Ndumiriri ya Jehova iratwira tumburanire na tuheane uhoro uri wa ma. Na Ngai witu ni Ngai na ndari hindi egucenjia kana agururuke. We wahurunjithirie kiugo kia Ngai, we waninithirie kiugo kia Ngai, we waninithirie mucii. Bwana asifiwe sana. We waninithirie micii, we waninithirie maundu, we waninithirie kanitha wa Ngai, we waninithirie andu a Ngai. Ngai ni ekureka wionere uria acokanagiriria andu ake. Ngai ni ekureka wionere uria atangikagira andu ake. We wahurunjithirie andu a Ngai, niwe ukuhuthika gukamacokereria, na ni ukamacokereria uconokete, ni ukamacokereria winyararite. We wahurunjithirie micii ya ndungata cia Ngai na njira ya kuga ni uhigiriire muno maundu-ini ma IT, na njira ya kuga ni uhigiriire maundu-ini maingi muno motwiria no thuthuria no menyo. We wahurunjithirie ni ukuhurunjwo ni Ngai. Waga kwimenya na gwitaukwo ni ukuhurunjirwo ruciaro rwaku, ni ukuhurunjirwo ciana ciaku, ni ukuhurunjirwo micii yaku. No we igua na wimenya o we wahuthikire gwika uru, no we ukuhuthika kwanirira kuga andu aya ni andu a Ngai, mundu uyu ni mundu wa Ngai. We wahurunjithirie, ni kuri andu mahurunjithirie micii, ni kuri andu mahurunjithirie biashara cia andu, ni kuri andu mahurunjithirie mawira ma andu a Ngai. Wahurunjithirie niki ugituma mundu ucio butwo wira? Wahurunjithirie niki ugituma mucii ucio haragane? Tondu nduri mweciria mega, ndukoragwo meciria mega. No kirugamo wonekaga ta wi mundu kuri, no wi mundu hatari. Tondu wira waku ni kuhurunja uhurunjithagia andu aria Ngai acokaniriirie. Wira waku ni kuhurunja uhurunjaga andu aria Ngai anyitithanitie. Kou wandikitwo wira kuri anake urahurunja, kuri iritu urahurunja, wa mahurunja niki? Kuri andu urahurunja ukenda mabutwo wira no getha mathinike ukene. O acio wahurunja wimenyerere muno rucio matigakwandike kana makwandikire mwariguo kana muruguo. Wirirage riu ndahurunjithirie mundu uyu niki? Ndaregire kunyitirira mundu uyu wira-ini uyu niki? Riria okire moko-ini makwa nie ni kumuhurunja ndamuhurunjire. Ni kuri andu guku mohigiriire muno mawira-ini, no ngiandikirwo mundu oke murute wira nake umutrain, ndwitikagira kumutrain, ndwitikagira kumuthomithia amenye uria ui, tondu wiroho wa kuhurunja, wiroho wa kuhurunja. Ni kuri andu matakenaga micii imwe ina thayu kana ina gikeno tondu meroho wa kuhurunja. Ni kuri andu maheanaga ugi wa kuhurunja no menyo wa kuhurunja, na nio mahuthikaga maundu-ini maingi, maundu-ini moru. We uhurunjaga onawe ni ukuhurunjwo ihinda ritari kuraihu. We utharurukanagia onawe ni ugutharurukanio. No kiugo kia Ngai kiroiga hunjaniriai, kiugo kia Ngai kiroiga iranai, cokanirirai. Inyuĩ andu a nyumba ya Ngai, nyumba ya Isiraeli, cokanirirai. Tondu ihinda ni ikinyu Ngai ariririe muisiraeli wake.
Ngai arĩrĩrie ũhonokio wa mũriũ ũrĩa ũronekanira na thogora wa gũita thakame, ũrĩa ũronekanira na njĩra ya gwĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, ũrĩa ũronekanira na njĩra ya mũriũ gũtuĩrwo mata, na njĩra ya kũnyũrũrio nĩ ndamathia, na njĩra ya kũnyũrũrio nĩ athĩnjĩri Ngai na thamaki othe a thĩ. Na thutha ũcio gũkĩgĩa nduma nene, na makiuga ti itherũ ũyũ ima mũrũ wa Ngai. Thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩyo, thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩrĩa tũrĩ, Ngai witũ no ekũgocwo. Thĩinĩ wa ruo-inĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ wa ruo, Ngai wakwa no ekũgocwo. Ngai wakwa no ekũgocwo. Ngai wakwa no egũtĩĩo. Ngai wakwa no egũkumio. Bwana asifiwe sana. We wahurunjithirie andũ a Isiraeli rĩ, niwe ũkamacokereria na amamenyerere o ta ũrĩa mũrĩithi arĩithagia ariĩraga mbũri cia rũũru rwake. O ta ũrĩa mũrĩithi ariĩraga mbũri cia rũũru rwake, riĩra ngoro ici cia andũ a Ngai. Riĩra mũtumia ũyũ, riĩra mũthuri ũyũ, riĩra mwanake ũyũ ona mũirĩtu. Tiga kwenda kũharagania, tiga kwenda kũhurunja, tiga kwenda kũnyagania andũ maikare kando kando. We nĩwe ũhũthĩkaga, na andũ arĩa mahũthĩkaga maũndũ-inĩ maya ma kũhurunja ndakwĩra matikoragwo marĩ agima hakiri-inĩ, tondũ nĩ kũhũthĩka mahũthĩkaga nĩ Saitani. Korwo no wĩmenye ũgimare thĩinĩ wa roho wa Ngai, ndũngĩhurunja kanitha wa Ngai, ndũngĩhurunja andũ a Ngai, ndũngĩhurunja andũ macokanĩrĩirio nĩ roho mũtheru wa Ngai, ndũngĩhurunja andũ manyitithanĩtio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩcirio mwega. Ona wone mũnene kĩrũgamo, ona wone mũceke kana mũhĩnju, ona wone mũkuhĩ kana mũraihu, ndarĩ na wĩcirio mwega. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja andũ acio mũrutaga wĩra nao. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja andũ acio mũikaranagia nao itũũra-inĩ. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja kĩrĩa Ngai witũ acokanĩrĩirie, tondũ nĩ ũkũrĩha. Na ndwĩthiĩ kũraihu ũtonete hinya na ũtugi wa Ngai. Na waga gwathĩkĩra Ngai, waga gwathĩkĩra Ngai, nĩwe ũgũthengio. Mwathani arogocwo. Na wathĩkĩra Ngai, Ngai nĩ ekũreka wone kĩrĩa wendaga kũnina, kĩrĩa wendaga kũharagania, kĩrĩa wendaga gũthũkia, gĩkĩambara na gĩgĩtũgĩrio nĩ Ngai. No ũbutithie mũndũ wĩra, no ũninithie mũndũ, mũndũ ũcio Ngai amume thutha, amume thutha, amume thutha, mwena ũrĩa ũngĩ ũkamũkora aikarĩire gĩtĩ onake gĩa gũthiũrũrũka. Meciria maku nĩ matige gũikara me meciria mathũku. Meciria maku nĩ matige gũikara me meciria matoimĩranĩtie ngoro na Ngai. Ikara wĩ mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai, ikara wĩ mũndũ wendete andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera raini ĩno. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova na mumbũranĩre ũhoro wayo ithama-inĩ kũndũ kũraya mũno. Muge atĩrĩ, ũrĩa wahurunjithirie andũ a Isiraeli rĩ, nĩwe ũkamacokereria na amamenyerere o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩraga mbũri cia rũũru rwake. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11, nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa manatũkĩria hinya. Ngai witũ nĩ atũrutĩte na agatũhonokia, agatũruta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Ngai witũ nĩ atũrutĩte na agatũkũra, agatũruta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ mbeca. Ngai ũyũ arokũririkana, no menye Ngai nĩ akũnyitĩte na guoko gwake, agakũruta moko-inĩ ma thũ ciaku, agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa matakwendete. Ngai agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩ agũkũrĩte we, tondũ we nĩwe Mũisiraeli wa ihinda rĩrĩ. Ngai nĩ agũkũrĩte we Mũjakubu ũyũ, agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie ũhoti, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie ũũgĩ, tondũ we ndũratongorio nĩ ũũgĩ wa thĩ, ũratongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Andũ aya magũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩ agũtigithũkanĩtie nao. Uga ameni nene, tondũ Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa arĩa mamũkĩrĩtie hinya. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgũkĩria ũũgĩ wa thĩ, nĩ kũrĩ andũ mangĩgũkĩria ũũgĩ na ũmenyo,
ona thimũ-inĩ ici, ona kompiuta-inĩ ici, na nĩkĩo ũrona ihunjio citũ ikĩũra na ikĩiywo na ikahijackwo, ona thimũ ikĩiya na ikahijackwo, tondũ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũmenyo. No Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio. Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio marĩ ũmenyo. Ngai nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio marĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ maritiribaga thimũ ici makaruta maũndũ mwarĩtie mĩaka 10 mĩthiru, nigetha mahũrithanie mĩciĩ, nigetha mathũkie kambuni, nigetha meke maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ngai nĩ agũkũrĩte moko-inĩ ma andũ aya aganu. Nĩ kũrĩ andũ matũraga na rũgano rwaku rũru. Ngai nĩ agũkũrĩte moko-inĩ ma andũ aya. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga gĩthĩinĩ wa Jeremia 31 mũraini wa 11 atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, akamũhonokia, akamuruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie ũũgĩ, Ngai nĩ angũrĩte moko-inĩ make. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie hinya, Ngai nĩ angũrĩte moko-inĩ make. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie ũhoti, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũngũra na kũndigithũkania nake. Ngai nĩ thengiũ. Ũguo ndũkae kũmaka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩ agũcugurikĩire na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai ũyũ nĩ akuonekanĩire na njĩra cia mĩthemba yothe, na nĩ akũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ arĩa othe magũkĩrĩtie hinya. Nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa othe magũkĩrĩtie ũhoti. Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ mao. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnduta moko-inĩ ma andũ arĩa mohigĩrĩire maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno kũngĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnduta moko-inĩ ma andũ arĩa mohigĩrĩire ona maũndũ-inĩ ma IT kũngĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnduta na kũhotanĩra moko-inĩ ma andũ arĩa othe mohigĩrĩire ũmenyo-inĩ wa ũhinga na wa kũnũha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũkanduta moko-inĩ mao. Nĩ thengiũ nĩ kũruta kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhoti kũmakĩra. Ngai nĩ akũrutĩte hau na Ngai nĩ akũhotanĩire. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie wara, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũmenyo, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũhoti, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie nginya mbeca na thahabu na fedha. No Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ mao, na Ngai ũyũ agakũhonokia, na Ngai ũyũ agakũmenyerera mũno, na Ngai ũyũ agakũririkana. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Riri wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa hamwe na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩa hinya na ũtugi wa Ngai, ndagĩa ũtorania wa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya atĩ Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩrĩtie hinya. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa moraganaga. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya mũingĩ. Ngai akahonokia nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya, moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti. Ngai nĩwe wahonokirie Isiraeli, nĩwe wahonokirie Jakubu, nĩwe wahonokirie mũndũ waku ũrĩa wendete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, hinya wa Ngai witũ ũrotũgĩra mũno, no ũhoti wa Ngai witũ ũrotũgĩra mũno. Arĩa makũgĩtĩire hinya kũu kwanyu wĩra-inĩ, menya Ngai nĩ akũhonoketie igũrũ rĩao. Arĩa makũgĩtĩire hinya biacara-inĩ ĩyo ũrutaga, menya Ngai nĩ akũhonoketie igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ marabanga gũkũbuta wĩra nĩgetha ũthire wage kĩene na ũcoke kĩrathi gĩa thĩ, menya Ngai nĩ akũhonoketie kũrĩ ũru ũcio wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mathugundagĩra ũtũũro waku ũru, Ngai nĩ akũhonoketie nĩ tondũ wao. Ngai nĩ akũhonoketie na agakũruta moko-inĩ ma andũ acio ageri ngero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ariũ na aarĩ ithe witũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndamũtiga moko-inĩ ma Ngai, na ndamũtiga guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ndamũtiga guoko-inĩ kwa ũyũ ũhonokanagia, no ũyũ mũhonoketie akamũruta guoko-inĩ kwa andũ arĩa mamũkĩrĩtie hinya. Ndaria ũtugi wa Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa othe megwathĩka marute gĩcunjĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩno,
marute sadaka thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩno, marute sadaka thĩinĩ wa paybill number na account number cia kanitha. Ngai ũromateithia no maririkane aya Ngai ũmatunyũkithĩtie moko-inĩ ma thũ ciao, ũmatunyũkithĩtie moko-inĩ ma geri ngero, ũtũtunyũkithĩtie moko-inĩ ma oragani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũtũtunyũkithĩtie moko-inĩ ma andũ arĩa matũthugundagĩra ũru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhoti witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na arĩa ageri ngero, tũtigithũkanie na arĩa athuthuria, tũtigithũkanie na arĩa mahotomagia wĩra waku, ona arĩa mahotomagia mĩciĩ. Tũtigithũkanie na arĩa Ngai kĩgongona kĩama mathugundagĩra mĩciĩ ũru, mathugundagĩra Jehova ũru, mendagĩra andũ aku ũru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngagoca Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciake, na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngamwenda mũno. Ngahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame theru ya Gatũrũme, ngahoya nigetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia ndamathia, nigetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia roho wa nyoka, ĩno ĩtoragia mũcukani, na ĩno ĩtoragia ndamathia, mũcukani, saitani. Thakame ĩno ya Jesu witũ nĩ ĩtoragia. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Niĩ ndĩho ndĩna thayũ wa Jesu, na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo nĩ mũrĩithi mwega. We ũhana atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũririkane kũmũcokeria ngatho? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũhote kũmwambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ũmwĩnyihĩrie? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ndĩnyihĩrie Ngai na ndĩmũcokerie ngatho mũno, no kũnjarahũra tu na kũhe mĩhũmũ ya muoyo, na kũmenyithia na kũhotithia kũingĩra njĩra-inĩ ciake rũcinĩ rũrũ. Ndongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndongorio nĩ kiugo gĩkĩ, ndutwo nĩ kiugo gĩkĩ, na nĩgetha ngonana na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngenetio nĩ Ngai na ngagoca Ngai mũno, nĩ tondũ ona mbara ciaritũha, mathĩna maingĩha, maruo maingĩha, ti kũnyihanyiha mekũnyihanyiha, ti kwagĩra gũkwagagĩra, no gũthiĩ gũgũthiĩ na mbere na kũritũha. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kwĩyũmĩrĩria nĩgetha tũtorie. Rĩu training ya andũ kwĩyũmĩrĩria nĩgetha matorie nĩyo nditũ, na nĩyo twĩ thĩinĩ wayo.
tuthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo kĩa Ngai, tuthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo kĩoyo ũrĩ hinya, gĩtũgitĩre, gĩtũrũĩrĩre, gĩtũhotanĩre, tondũ kiugo kĩa Ngai no kĩo kĩrĩtoria thĩ ĩno. Mwathani Ngai witũ akũrathime na akũgitĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku nĩ mũrathime, biacara iria ũrutaga nĩ ndathime, harĩa ũrutaga wĩra ũrĩ wa biacara, ũrĩ wa kwandĩkwo nĩ harathime na wĩ mũrathime. Na we nĩwe mũrathime, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Laban tiwe warĩ mũrathime nĩ Jakubu. Ũguo we nĩwe Jakubu wa hau ũrĩ, na nĩwe Ngai witũ egũtoranĩria. Ngai arandeithia ũhoro wa andũ kwĩhokeka na ũhoro wa andũ kwaga kũrĩra Ngai ng'ũrũ, ndũkae gũtaranĩrio hamwe na arĩa aregi na oini watho wa Jehova. Ngai aromũteithia mũno ariũ na aithe witũ, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũhotanĩra raini ciothe, mĩena yothe na yumaga rũhuho. Hatikagĩe handũ tũgũcukĩrwo ũndũ, hatikagĩe handũ tũkuoroterwo ũndũ. Nĩ njũĩ no ũcario na wonekane, tondũ mũndũ wa gũcaria ndangĩkwaga. No kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa Jeremia 31 mũraini wa 12 atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, akamũhonokia, akamuruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe Isiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũkũririkania ũguo nĩguo kiugo kĩroiga atĩ Jakubu nĩ ahonoketio nĩ Ngai, Mũisiraeli nĩ ahonoketio nĩ Ngai, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa ũmũkĩrĩtie hinya. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matiganagĩria andũ rĩrĩa marĩ na ruo, na andũ acio matiagaga rũgendo-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mathamaga rĩrĩa andũ magĩa na thĩna kana na thigithigi, na nĩ kũrĩ andũ marũthagĩrĩria handũ kamwena-inĩ. Andũ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, no othe nĩ mũhano wa Ngai. Paulo akĩarĩria kanitha wa Afilipi akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Na ngwatanĩro ĩno nĩ makagia mũno na ĩkangegia mũno, tondũ ngwatanĩro cia makanitha ituĩkĩte itatĩ, no itituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia Roho Mũtheru wa Ngai, itituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia kiugo kĩa Ngai. Ngwatanĩro na fellowship iria irathio nĩ mĩringo round, na mũkerana mũgoka na 50-50, tondũ nĩtwacokanĩrĩrio nĩ Ngai rĩ, mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, na rĩu rĩ tũgũthondeka mĩringo round na tũkagũranagĩra ikombe na mũgũthiĩte mahoya. Roho wa biacara ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, roho wa ũhahanyi ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, na roho wa ũtunyani, tondũ kũu ciama-inĩ icio kũrĩ mũndũ ũrĩ gũtunya 50 yaku, ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu. No Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, rekei twarie ũhoro wa Ngai ũyũ tũtarĩ na ũcuke ngoro kana meciria mathũku, na tũtarĩ na ũndũ tũngĩoroterwo kana ũndũ tũngĩcukĩrwo. No wetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai ũyũ nĩ ũkuonekana na nĩ ũkũnyitũkio, na hatirĩ ũndũ ta nganja. No wetherwo maũndũ-inĩ ma thĩ ndũkuonekana na ndũkũnyitĩrwo mo. Ona waigĩrĩrwo igenyo ndũkanamake. Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ we nĩ ũtuiragio nginya nĩ ũcio mwendagia thoko nake. Ũcio mũriganĩtie hau nĩendaga kũmenya we wendagia atĩa, na ũkahota kũgũra nyũmba, ũkahota gwaka, ũkahota gũthomithia ciana, na we ndahotaga, tondũ we ti mũrathimĩre wĩra wa moko make. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na biacara ĩyo ũigĩte ya nduka nĩ hotaga gwĩka maũndũ maingĩ mũno, tondũ Ngai ũrĩa twendete arathimagĩra andũ ake
muonere wa maundu na muiguire wa maundu, na akamarathimira mbeca iria irahetũkĩra moko-inĩ mao. Nawe mbeca iria irahetũkĩra moko-inĩ maku, ndũgatuĩke wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, tuĩka wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire, tuĩka wa kũruta mĩhothi yaku ya kwĩyendera, no tuĩke wa kũrutaga maciaro ma mbere ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio na rĩagĩrĩire rĩakinya. Na maũndũ marĩa mothe wonaga wĩriragĩria mariũkaga moko-inĩ maku kahora kahora kahora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Niĩ kwĩ maũndũ Ngai ananjĩrĩra ciĩrĩro, na ngona nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ manene, no ngĩcoka kũrora kwa ihinda ngakora maũndũ macio nĩ mahingire ona niĩ itekũmenya. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Andũ aingĩ manohwo cioho matekũmenya meciria-inĩ mao, mategwĩtĩkia Ngai nĩ ohoraga na mategwĩtĩkia Ngai nĩ ahotanaga. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe mũrutaga wĩra nao, menya nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku. Nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku. Andũ acio mũrutaga wĩra nao nĩ arata mũno hakuhĩ na mũrutĩte nao mĩaka mĩingĩ mũno, no ti othe makwendagĩra maũndũ mega, ti othe magũcukaga wega, ona ti othe makwaragĩrĩra wega. Ũrĩa ũngĩkwarĩrĩra wega thĩinĩ wa mũhuro wa riũa no Ũtatũ Mũtheru, tondũ noguo ũngĩgũcirĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo Ngai aroiga thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru ibuku-inĩ rĩa Jeremia atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, menya we wĩ mũkũre moko-inĩ ma andũ acio mũriganĩtie nao. Nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku magatuĩrio tũmĩirwo M-Pesa cigana. Nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku makona nũ mwandĩkanagĩra message. Nĩ kũrĩ andũ moyaga kompyuta yaku makenda gũtuĩria email nũ gũtũmagĩra. Nĩ kũrĩ andũ mangĩhota gũgũtuĩria nginya mũhuko waku, magũtuĩrie koragwo na maciringi maigana rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. No Jehova nĩ agũkũrĩte moko-inĩ ma andũ acio. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia mamenye woya karũni wĩkaga atĩa nako. Na andũ acio nĩ waingĩ. Na andũ acio nĩ makoragwo metereire mũno woya karũni ũmakombere mbeca, na we ũkũrĩha rũni rwaku na interest, no we ndegũkũrĩha ciake na interest. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ mĩtego maitho-inĩ manyu. Na nĩ tũkũhoya Ngai mũno atũteithie, atũkũre moko-inĩ ma andũ aya ageri ngero, moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai mũno ariũ na arĩ ithe witũ, atũkũre moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Tondũ nĩ Ngai wakũrire Jakubu, atĩ Ngai nĩ akũrĩte Jakubu, akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie, na gũtirĩ kĩndũ Ngai witũ ategũkũhe ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na ndũkũmenya indo ingĩ ona ũkĩamũkĩra. Ona marũni mangĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha. Ona ũkĩoya rũngĩ na rũngĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha mũro na mwarĩ wa ithe witũ. Ũrĩkoraga maũndũ maku marathiĩ mahingũkĩte, ũkarigagwo ũũ nĩ atĩa. Na no ũranegena, no rongoria Ngai ũrĩa we, nĩgetha Ngai witũ agũkũre ũguo akũrĩte Jakubu, na Ngai atũrĩa tũkũrĩte ũguo akũrĩte Jakubu. Tũtigage kũina rwĩmbo rwa mathĩna. Nĩ tuoimire rebo-inĩ ya kuga mbeca citũ itinyitaga moko, tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa nĩgetha mbeca inyite moko ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩka. Ira nĩ ndĩrarutĩirwo ũira nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra oire rũni na nĩ aregete kũrũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Na rĩrĩa etĩkĩrire marũni marĩa mothe anoya, Ngai witũ athiĩte amũhotanĩire na akarora ũguo akona mbeca ciake ti wothe gwĩka maũndũ marĩa areka. No tondũ tiwe nĩ Ngai, Ngai agagũkũra nginya moko-inĩ ma memenyi, ũgakũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa ũhunithagia, ũgakũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa wanangaga mbeca ciaku na ũrĩa wanangaga thigino yaku, ũgakũrwo roho-inĩ wa mĩrimũ ciana ciaku ikohorwo ikahona,
ũrahũthagĩra ciringi 1,000 o mweri kana o mũthenya, ũgakoraga mbeca ĩyo nĩ yathengio na nĩ yaikio harĩa yagĩrĩire o kahora ũtekũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ũyũ nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Menya we nĩ ũkũrĩtwo, menya we nĩ wamũrĩtwo, menya we nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ mothe kwa hinya wa Ngai. Na wĩra ũrĩa ũkũruta na ciringi ĩyo yaku, andũ marĩũragia, ũyũ ũrutaga wĩra wa nyũmba kweli? Ũyũ no wĩra wa nasi kweli? Ũyũ no wĩra wa transport kweli? Tondũ Ngai nĩ aingĩrĩire wĩra waku. Kamũcara kau tũheagwo noko kagũrĩte gĩtĩ gĩkĩ ũikaragĩra, kana woyaga karũni ũgathiĩ kũgũra tũtĩ. Mwathani arogocwo. Ciũria nĩ igũkorwo nyingĩ tondũ Ngai nĩ egũkũhe thayũ wa mũhũthĩrĩre wa indo ciaku. No nĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai na waruta wĩra ũrĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa kĩgongona ũrutwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra kĩrathimo ũkĩmenyaga ngoro thĩinĩ ndũreka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra ũkĩmenyaga meciria maku nĩ mathũgũtu. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra ũkĩmenyaga we moko maku no makwamũkĩra tu, no ndũkoragwo na moko ma gũtambũrũkia nĩgetha ũtambũrũkĩrie wĩra wa Ngai moko. Ngai ũyũ nĩ Ngai na Ngai ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Wenda gũkũrwo kana kũhonokio ũrutwo guoko-inĩ kwa andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtigithũkanio na biacara cia hoi mĩhianano, gĩa na roho wa ũũgĩ wa kũrutaga indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Onao marutaga indo ciao magongona-inĩ mao, onao marutaga indo ciao kũrĩ andũ arĩa mamathaga, kũrĩ athĩnjĩri Ngai a mĩhianano arĩa mamathaga. Nawe ũkagũtarĩra Ngai waku, ndũkae kũgũtarĩra Ngai waku, ndũkae kũrwo nĩ hinya kana wage thayũ, nĩgetha ũtoranĩrio, nĩgetha ũrũwĩrĩrwo, nĩgetha ũkũrwo, nĩgetha wamũranio nao, nawe mbeca ciaku ikarutaga wĩra, ũtonga waku ũkonekana maitho-inĩ ma Ngai, hinya waku ũkonekana, thigino yaku ĩkonekana, tondũ thigino yaku nĩ ndegete nayo ndĩkũhurunjwo nĩ Saitani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkĩamũkĩra toguo Janet Mbogo aroiga, ũkĩamũkĩra that prophetic word, ũkorwo ũkĩmenya ngoro-inĩ yaku thĩinĩ ndũrĩ ũhinga, meciria-inĩ maku ndũrĩagĩra Jehova ng'ũrũ, nĩ ũhandaga hĩndĩ ya kũhanda yakinya, nĩ ũrutaga hĩndĩ ya kũruta yakinya, na nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai witũ athanĩte gwĩkagwo. Bwana asifiwe sana. Na wĩkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na mĩthenya ĩrĩa yagĩrĩire. Na gũteithio ndũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩrathimwo nĩ neighbor, ũrathimagwo nĩ thoguo, na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Ndũkũigua kũrathimĩrwo gũkũ ũkarutĩre kũrĩa, ũthiĩ ũrathimĩrwo kũu, o kũu ũraruta ũthiĩ ũrathimĩrwo kuo. Nĩkuo kwĩna ũgitĩri waku, nĩkuo kwĩna hinya waku, na nĩkuo kwĩna ũhonokio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia tondũ Ngai nĩ njũĩ biũ nĩ akũrĩte andũ ake na akamahonokia, akamaruta guoko-inĩ kwa ũrĩa ũmakĩrĩtie hinya. Mwathani arogocwo. Ndĩrarĩkiri kũmenya na ndĩragĩa na ũtaũku mũritũ mũno ũhoro-inĩ wa gũkũrwo andũ aingĩ ti akũre, na tũkũrĩtwo kanua na ngoro nĩ njega, na kanua gakĩario kaigua ngoro nĩ njega, no ciĩko cia ũhinya iria nacio Ngai witũ ararũthĩrĩria ũgakorwo ciĩko-inĩ ndũkũrĩtwo. Andũ aingĩ matikũrĩtwo maruta-inĩ, andũ aingĩ matikũrĩtwo mbeca-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ makũrĩtwo ngoro na kanua na maithori.
andũ acio nĩ arĩri, andũ acio nĩ arĩri mũno, andũ acio nĩ ahoi kũu Mwethuru. No ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ andũ magakorwo ti akũre. Ũhoro-inĩ wa mĩrutĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai andũ magakorwo ti akũre. Ũhoro-inĩ wa mũheanĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai andũ magakorwo ti akũre. Ũguo mbara ĩno no ĩkũritũhagĩre kahora kahora, ũkarigagwo nĩkĩ. Ng'ani ararathimirwo ũngĩonaga kwaya gũkorwo we nĩ mũkũre nginya maruta-inĩ, we nĩ mũkũre nginya ũhoro-inĩ wa ũruti wa icunjĩ cia 10 ndaiyaga Ngai, we nĩ mũkũre nginya mĩhothi-inĩ ya kwĩyendera, no cio ndũkĩheagwo limit ũrĩa ũkũruta. We nĩ mũkũre ũhoro-inĩ wa fast fruit. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũkũre ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ. Ũguo rĩrĩa andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya moka igũrũ rĩaku, Ngai witũ nĩ amahotaga na akamatoria. Ngai witũ nĩ akũrũagĩrĩra tondũ ndũrĩ ũhinga wĩnaguo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ rũthũro wĩnaruo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ ũndũ ũtigarĩtie mũriũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kaba ũtherage gũkĩra tharunji, nĩ kaba wagĩrĩre gũkĩra maũndũ mothe, ũkorage we ndũrĩ ũndũ ũtigĩtie, kũrĩa nĩwe kuo kwĩna thirĩ wakuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ngwendaga gũkũririkania kiugo gĩkĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũririkane Jakubu nĩwe mũrathime, we nĩwe mũrathime wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Ndũkamake nĩ acio magũthiagĩra, ndũkamake nĩ acio mendaga ũbutwo, nĩ tondũ ciringi yaku nĩ yonekaga ũrĩa ĩreka, tondũ wĩ mũrathimĩre ciringi ĩyo, tondũ wĩ mũrathimĩre wĩra ũcio, tondũ wĩ mũrathimĩre mbeca icio. Ndũcionaga na njĩra ya waganu, ndũcionaga na njĩra ya mahaki, ndũcionaga na njĩra ya kũhenania, ndũcionaga na njĩra njũru, ũcionaga na njĩra ya gũita thigino yaku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo mbara yoka ya gũkũrwo nĩgetha Jakubu ahotanĩrwo kũrĩ andũ arĩa mamũkĩrĩtie hinya, warorwo ũkonekana ndũrĩ na kaũgũ, ũkonekana ndũrĩ na kaonje, ũkonekana nĩ kũrĩ na maũndũ meho ũhingĩtie ma bata mũno, mbara yaku ĩkahũtha. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndũkamake nĩ andũ acio makumaga thutha, o acio magũthingataga makano-inĩ maku, nĩguo ibuku rĩa Macakaya rĩroiga atĩ andũ acio magũthingataga, magũthingatĩte magagũthingata o makano-inĩ maku, na magũthingataga biũ, magũtuĩragia biũ. Bwana asifiwe sana. Na makũĩ biũ. Mũndũ ũĩ nginya saizi ya kĩratũ gĩaku, oĩ wĩkĩraga namba cigana. Mũndũ ũĩ nginya waist yaku, mũndũ ũĩ nginya ciande ciaku wĩkagĩra shoulder na kĩ na waist, tondũ mũndũ ũkũĩ na gũthingataga mũthenya na ũtukũ. No aingĩ magũthingataga nĩgetha makũng'aũranie na makũnine, no ndũkamakio nĩ andũ acio, tondũ Jehova, andũ aya magũkĩrĩtie wara na magagũkĩria hinya, Ngai nĩ akũhotanĩire igũrũ rĩao. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo gĩaku gĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire. Ũhotani waku wĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgũcaria Ngai nyeni na tũtigacimathia na tũtigaciambararia. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Ngai witũ nĩwe Ngai.
ngai cia mĩhianano itiguaga na itiaragia na itihihagia. Maandĩko moigaga ona icũhio na mahiga, ona icũhio na mbaũ, ona yakwo na thahabu, icio ti ngai. Ona iria mũcuragia ngingo ti ngai, ona iria mwĩkĩraga moko ti ngai, icio ti ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ngai. Ona mũthuri mũnene akuĩte kĩbaimba kĩa mũhianĩre wa mũtumia kana mũthuri kana cũcũ kana guka kana kĩa mũrũthi mũnene, icio ti ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩegũgũkũra na hinya wake moko-inĩ ma andũ aya magũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩekũngũra niĩ ndĩ gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri, angũre moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩrĩtie hinya, na andũ arĩa mangĩngĩria wara Ngai nĩekũngũra nao. Andũ arĩa manduĩragia mũthenya na ũtukũ Ngai nĩekũngũra thĩinĩ wa moko-inĩ mao. Andũ arĩa manjethaga na roho wa mwĩtĩo Ngai nĩekũndigithũkania nao. Andũ arĩa mendaga ndĩmainamĩrĩre makorwo nĩo me igũrũ, ndikũmainamĩrĩra. Nyinamagĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Na ndionete kĩndũ ndĩrathiĩ gwetha gwa Kalidei-inĩ gũtirĩ na indo njega. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa gwa Kalidei gũtirĩ na indo njega. Kũrĩa kwa mena Kristo gũtirĩ na indo njega. Kwa Ngai kwĩna indo njega mũno. Tiga gũthiĩ kũruta wĩra wa Saitani wa Ngai wĩho. Nũ ũyũ? Ruta wĩra wa Ngai tondũ wĩho. Ruta wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya tondũ wĩho. Tiga gũthiĩ gwĩtũma kwa ndaimono. Tiga gũthiĩ gwĩtũma gwa ikeno. Inamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai ũtarĩ hĩndĩ okagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na andũ aya magũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩakũhete ũũgĩ wa kuuma thĩinĩ wao, na Ngai agakũhotanĩra. Amen. Ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, na nĩ kiugo kĩbatiĩ gũcinki thĩinĩ waku. Atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩakũrĩte Jakubu, akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12, nao magoka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova, meyonere ngano na ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri, ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, na matigacoka kũgwatwo nĩ kĩeha orĩ orĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩeha gĩtigũkũgwata mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo, mũtikũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũhonokio, nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũthingu, nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhotanĩra andũ arĩa marĩ akĩo, nĩ gĩkũhotanĩra Mũisiraeli kũna, nĩ gĩkũhotanĩra mũndũ wa Ngai kũna, na nĩ mũkwĩonera ngano na ndibei rĩrĩa andũ arĩa angĩ mahũtie. Ngai ũrorekereria ũndũ ũyũ no reke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrekereria ũndũ ũyũ no reke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. We ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia Akalidei, ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia amena Kristo. Tarĩu niĩ ndĩaga indo cianyu, na inyuĩ mũrĩ andũ amũre a Ngai. Ngai ndakareka mũmena Kristo aikie ciringi yake thimũ-inĩ ĩno. Ngai ndakareka mũmena Kristo
aikie mbeca ciake account number-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na mbeca cianyu itingĩtũma ngũre gĩthithi, nĩ gũtũma riri wa Ngai ũingĩhe, tondũ nĩ ũhoeire wĩra ũcio, nĩ ũhoeire mbeca icio, na ũraciruta na ngoro theru na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Ndekĩra gacati ta gaka, tau gacati gaka kena mĩaka 10, ũkona gatage kerũ na nĩ ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa ũtũnyitithanĩtie niĩ na inyuĩ nĩ oimithĩirie rũĩ rwa kĩrathimo igũrũ rĩa moko manyu, ũguo na indo cianyu nĩ ndathime, na mũtirutaga nĩgetha mũringĩrwo ciama, tondũ andũ aingĩ arĩa moraga makaga kũruta indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai kana kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ nĩ tondũ gũtirĩ ciama. No ti ciama gũtarĩ, ciamũkagĩrwo na njĩra ya gwathĩkĩra Ngai, tondũ ciama inyuĩ mũĩ nĩ kũgwa, andũ aingĩ moĩ nĩ kũgwa, ciama atĩ nĩ kũgwa rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciama na morirũ ciamũkagĩrwo na njĩra ya igũrũ mũno nĩ andũ aya Ngai, na no makũrutĩre ũira. Bwana asifiwe sana. Jehova egũtũma mũthiĩ na mbere na kwĩyonera ngano gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ marakaya. Jehova egũtũma rũĩ rwa irathimo runĩre kwanyu gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ mena nyota na maroiga kwĩna riũa na kwĩna thĩna. Jehova egũtũma, Bwana asifiwe sana, egũtũma kĩeha gĩthenge thĩinĩ wanyu, tondũ niwe mwene mbũri, niwe mwene ng'ombe, niwe mwene thahabu, atũme maũndũ mega makinyanĩre thĩinĩ wanyu. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ marakaya nĩ ng'aragu, inyuĩ mũranyua iria. Na kũu nĩkuo tũgũkũrĩkana andũ a Ngai ũrĩa we na andũ a thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Nao magoka mainire kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova. Aya magakorwo moimĩranĩtie ngoro na Jehova. Ũtugi wa Ngai nĩ ũkũmũigana, thayũ wa Ngai nĩ ũkũmũigana. Ariũ na ithe witũ, nĩ mũkwĩyonera ngano na ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri, ona rwa ng'ombe. Ũguo toga nĩ ũgũkorwo moko-inĩ ma Mũisiraeli mahinda maya mena ruo. Na ũhoro nĩ tũkũthoma tũgĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea na ũhoro wa ibuku rĩa Isaia, na no tũkũingĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona ibuku-inĩ rĩa Danieli hanini. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigua ũkĩũrwo nĩ hinya, thigino yaku ndĩkwanangwo nĩ Akalidei, mbeca ciaku itikwanangwo nĩ Ahumenayo, thigino yaku ndĩkwanangwo. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kwĩ hĩndĩ ndaririe kiuga Saitani ena triki nyingĩ mũno arahũthĩra. Ataimaga waheo mũcara, your sister akarwara, na ũkambĩrĩria kũrĩra, ũkahũrĩrwo thimũ wĩ kũrĩ ũrĩ, kana your brother kana your mom, tondũ Saitani nĩ arethera thigino yaku njĩra. Na rĩrĩa andũ a Ngai megũkũrana, rĩrĩa andũ a Ngai megũkũrana, marũgame mwanya-inĩ tũthinge mĩanya ĩyo yothe, ng'ombe cianyu itihurunjũka, njaũ cianyu itihurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ithe nduonaga na tarĩu ũgĩtua kũihũria karũni, ũihũragia karũni, o rĩrĩ koima tũmirioni 2, ũkahũrĩrwo thimũ nĩ your cousin mũterĩgaine. Niĩ ma ndaire ngĩrota na ndarora ndona nowe ũkũndeithia. Niĩ ngwendaga 200,000 amba gũgwĩtia taithi ya mbeca icio.
tondu ikoragwo ari setup ya daimono. Bwana asifiwe sana. Tondu Saitani ni muture ni uri ukafeire thigino eno yaku. Na kiugo giki turaria ni kia andu agima. Korwo ni hindi turambiriria tutingithoma ndikimuthomithia maundu maya ugukihingika. Ni ukuhingika. Uga kayo atenda atuteithia andu aitu. Bwana asifiwe sana. Ni maandiko guteithia your brother na ni maandiko guteithia your sister. Thiini ibuku ria Timotheo. Na no ndimuthomeire maandiko macio. Andu aya magukiritie hinya, mbutu ino ya mucukanie gukiritie hinya, Ngai ni egukuhonokia thiini wayo. Ngai ni egukuhotanira thiini wayo. Hallelujah. Ngai ni egutuma wiyonere ngano, Ngai ni egutuma wiyonere ndibei, Ngai ni egutuma wiyonere maguta na tugondu, na tareke ngutaririe uhoro wa ndibei hanini tondu andu matauraga maandiko uria gutari. Roho wa Ngai ni andirikania undu ucio na ndanero ndimutaririe undu uyu ugoka ugathii. Ungikaigua handu uthikiririe muno, ungikaigua handu hagwetwo uhoro wa ndibei, kindu kia mbere ni uhotani na kwehererio thoni. Thiini wa thĩ ya kiroho, ndibei irugamagirira uhotani, irugamagirira uhotani, uhonokio na kwehererio thoni. Tondu Jesu eheririe thoni Kana ya Galili kuringana na mutugo wa Isiraeli mahinda macio. Uguo Timotheo mwanjie kurugamira ati na mukiuga murerirwo munyue. Eminaga uhonokio. Bwana asifiwe sana. Eminaga uhotani na kwehererio thoni maundu-ini. Ukehererio thoni, ukaheo ndibei iria njega. Tondu iria yuma njuru ni irutirwo na uhoro ucio wathira. Ngai witu ni mwihokeku. Kiugo giki ndigitauraga uguo nie. Na Ngai akindeithia meri uria ugitauraga. Bwana asifiwe sana. Kana ni wanyita. Na maguta na tugondu twa ruru rwa mburi ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mugunda unitheirio mai. Ngoro yaku ikorwo itheru. Mugunda unitheirio mai ukoragwo wi mururu wega, ukoragwo na nyeki thaka, ukoragwo na matunda mathaka, tondu mugunda unitheirio mai. Ngai witu aroinitheria ngoro yaku mai. Ngoro eno ethere rui ruthaka. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai wonekane. Hinya wa Ngai wonekane. Utorania wa Ngai wonekane. Adika ni mwanyita uhoro ucio. Kana waingirira gutugo kuimira ni nyendaga maundu mamwe mukanyita na mukarumia. Tondu nimo murikagio namo kigerano-ini. Ukerwo nyua kanini. Ona Jesu ni amithondekire kuria Kana ya Galili. Ukamenya ni uhotani wonekanire. Ni thoni cieheririo kihiko-ini kia mwanake na muiritu. Bwana asifiwe sana. Tondu Jesu ni uhonokio. Na ya Jesu ndiatukanĩtie indo igĩrĩ nĩ maĩ matheri. Na manyuire makĩenda kũigua ũrĩa mendaga kũigua. Bwana asifiwe sana. Ndũkagiĩrwo nĩ andũ. Nyua kanini we. We jana Timbogo nyua kanini. Ĩno kanitha yanyu nĩ ya mũikarĩire. Ona Jesu ũcio wanyu nĩ athondekire matikũranaga. Kihiko kiu tondu Jesu ni akinyire kuo ni deliverance ekire muhiki na muhikania na agika mutabania wa iruga na agikea aciari na ndo muthemba wothe na akieheria thoni cia nyina tondu nyina ni aritie agathia kamera uria kumwira mwike guo
agacoka agathihe Jesu maria maria mutumia tawe ndugecirie ati ari special. Iyo niyo njira iria Ngai agereire ari o mutumia wa kawaida. Ona tucuku twa riko-ini ari ona tu nginya na muhiki-ini githi ndirona. Bwana asifiwe sana. Agathia kamera uyu muriu wakwa ekaga maundu manene muno. Ithuĩ tutinoka na iheo tutinakua no maundu maria gwika uhiki-ini uyu mutikamake. Agithikiriria kĩigua ndibei ona nĩ thiru. Agithii kũu akĩmera ũrĩa ekũmwĩra mwĩke guo. Tarora mutumia ũcio kĩrĩ mutumia wa kawaida. Watuciarĩire mũhonokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra ĩrĩa Ngai onire nĩ yagĩrĩire. Agĩcoka agĩthiĩ harĩ mũriũ. Kahurũkĩte atĩa? No wetereire mũcere. Bwana asifiwe sana. Ona na gũkũ kĩanda gĩkĩ rĩ andũ aya gũkũ na reke tũkire tuiguire ndaigua matirĩ na ndibei aiguĩrĩire kũ. Ithuĩ na tucuku tũu twatumia twakũmenya wega na ũru twakũmenya irio iria ihũrĩte iria ng'andu iria njũru arĩ na tuo no tũriboti tu agĩkinyĩria Mwathani akĩmwĩra andũ arĩa rĩ matirĩ na ndibei. Jesũ akĩmũria ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ na wewe mutumia ũyũ nginya akĩmwĩta mutumia tondũ nĩ amenyaga already nĩ aheanĩte ũguo ndangĩaconorire ndere ya mũkuire. Ũguo ndibei ya Jesũ ĩrũgamagĩra kwaga gũconora. Bwana asifiwe sana. Kwaga gũconora kĩgongona kĩrĩa gĩa gũkua mĩeri 9 tondũ akuirwo nĩ kĩgongona kĩa mutumia ũtethahĩtie. Kĩmenya ndingĩgũconora mama no nĩ ngũkũra andũ aya kĩoho-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo mũgũnda unithĩirio maĩ reke ngoro yaku yunithĩrio maĩ matheru ũkarirũkaga na ũkagĩa na riri wa Ngai. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ no gũkenga ũrakenga. Ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ no gũkenga ũrakenga tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ no gũkenga ũrakenga tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na ndũrĩ hĩndĩ ũkagwatwo nĩ kĩeha ore nĩguo kiugo kĩroiga. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ na o anake na athuri makenanĩre hamwe nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Amen. Iyo nĩ raini njega mũno atĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakenaga marĩ rwĩmbo-inĩ nao anake na athuri ugai amen. Bwana asifiwe sana. Makenanĩre hamwe nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno na ndĩmahorerie ndume makene mathirwo nĩ kĩeha. Amen. Kĩu nĩ kiugo gĩtaũrĩte wega mũno tondũ wa kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ wa kũhatanĩrwo mbara Ngai nĩ egũtũma ũthirwo nĩ kĩeha. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 14. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. This is our portion. Ngai akenie ngoro ĩno yakwa ta mũthĩnjĩri Ngai, ahũnie ngoro ĩno yakwa ta mũthĩnjĩri Ngai njage mũkoroko wa mbeca. Mwathani arogocwo mũno. Ahũnie na bũthi ũrĩa wagĩrĩire. Andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ici nĩ ciĩrĩro
Ngai atwĩrĩire thutha wa kũhotanĩrwo kũrĩ arĩa matũhinyagĩrĩria na arĩa matũkĩrĩtie hinya. Na we tondũ nĩndagũtuire na nĩndakwamũrire ngĩgũtua mũthĩnjĩri Ngai, wamũkĩre raini ĩno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩndakwamũkĩrire na ngĩgũtua mũrĩithi na ngĩgũtua mũthĩnjĩri Ngai, wamũkĩre raini ĩno, wamũkĩre kiugo gĩkĩ. Na wakĩamũkĩra ũtarĩ na ũhinga ngoro, nĩ ũgũthiĩ rebo ĩkũraihu mũno. Atĩ ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi. Amen. Nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ithuothe tũrĩ andũ a Ngai, rekei tũiganwo nĩ maũndũ mega marĩa ma Ngai. Rekei tũiganwo nĩ maũndũ mega marĩa ma ũtugi wa Ngai. Iganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai, tondũ we wĩ rebo-inĩ ya ũrĩithi na ũthĩnjĩri. Ngai ũyũ arokũhũnia, na kũhũna nĩ kuga atĩa? Kũhũna rĩ nĩ kũrĩkenyiria. Ũngĩhũna maũndũ marĩa marĩ thĩ, nĩ ũrĩgĩaga na kĩnyiria kĩa waganu, nĩ ũrĩgĩaga na kĩnyiria kĩa mehia. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩhũna ndũngĩkorokera mbeca, ndũngĩkorokera ũtonga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũngĩtiga gũthathaiya Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ marĩa mega ma Ngai makũigane. Maũndũ marĩa mega ma ũtugi wa Ngai makũigane we mũthuri ũyũ, makũigane we mũtumia ũyũ, makũigane we mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Maũndũ marĩa mega ma Ngai manjigane. Ũtonga wa Ngai ũnjigane niĩ. Niĩ ndiugaga ndikwenda ũtonga mũnene atĩ wa kũngia, ndũngĩngia wĩ wa Ngai ũtonga. Ũtonga ũrĩa ũgiragia andũ makome nĩ wa kũiya. Niĩ ngomaga na ngacererwo nĩ gũkĩra, na Ngai ona wahe ũtonga no ngũkena, ndĩkomaga na ngacererwo nĩ gũkĩra, tondũ nĩ waku. Ũtonga wa Ngai niĩ nĩguo ndĩrirĩirie. Ona we ũrĩ wamũkĩra ũtonga wa Ngai, ũtekuongerera kĩeha kana maithori. Ũtonga ũtegũtũma ũkorwo na bodyguard 30. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhũnia wage mũkoroko wa irio cia Akalidei. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia Afilisti. Ngai atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia ahoi mĩhianano. Ngai witũ atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia Akalidei. Ngai wakwa ũhũnie njage mũkoroko wa irio cia ahoi mĩhianano. Ndigakorokere irio cia ahoi mĩhianano. Ngai wakwa ũhũnie ndigakorokere irio cia Afilisti. Mwathani aronjiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ ahũnie nahe bũthi ndikae kwĩrirĩria thahabu na fedha cia Afilisti na cia andũ arĩa ageri ngero, cia andũ arĩa etĩi, andũ arĩa mangĩenda ndĩmathĩĩre ngano ngĩnyũrũragia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũndũ ũcio ndũkanatũkore na ndũkanatũkinyĩrĩre. Ngai atũhũnie na bũthi wake, na tũiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega, tũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa mwega. Maũndũ marĩa mega ma Ngai maroka moko-inĩ maitũ.
maundu maria mega ma Ngai maroka moko-ini maitu. Mwathani arogocwo. Na kiugo ta giki nikio mundu ahandagira seed keguheaga ethiri. Kiugo ta giki nikio mundu ahandagira seed nigetha uru uyu wa Afilisti ugikinyirira thi we ugakorwo ni wahandirio na ni kugetha uragetha. Ni wagitirithirie mugambo uyu kigongona-ini kia Ngai ona ni kugetha uragetha. Mwathani arotuiguirira tha. Ona cio ngoro cia athinjiri Ngai ni ngacihonia. Ngai urotuika wa kuhonia ndi muthinjiri Ngai waku. No reke hande mbeũ igukugocithia muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Ati ni ngacihonia na buthi, nao andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega. Uguo niguo Jehova ekuga. Uguo niguo Jehova aroiga. Noguo niguo Jehova araria. Uyu ni mugambo thie kuhitha ndundu muno na mwari wa ithe witu wa kuhandira seed. Uyu niguo mugambo ucio ni ndawigua Mwathani, no ni ndawirigira na thakame theru ya gaturume, na ni ndawuhandira mbegu irie kumera. Ni ihinda riri riathiriirio riakinya nigwamukira undu uyu, nigwamukira utugi uyu, nigwamukira hinya uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku muno ati ona cio ngoro cia thinjiri Ngai ni ngacihonia na buthi, nao andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega. Uguo niguo Jehova ekuga. Uguo niguo Jehova ekwaria. Uguo niguo Jehova aratamuka mugambo wake rucini ruru ndagika-ini na ithaa riri. Korwo waigua mugambo wa Ngai no utaukwo, no tige gutua miario yothe no miario ya kawaida. Taukagwo ni hinya no tugi wa Ngai riria urathamaka. Taukagwo ni anointing ya Ngai urie hana no urie tari, nigetha ugatwarana nayo. Ngai witu ni mwihokeku muno ati ona cio ngoro cia athinjiri Ngai ni ngacihonia. Ngai nyino nyende uhonie ngoro ino yakwa unjehererie mukoroko wa thi. No nyende ngoro ino yakwa umihonie muriithi mwega, unjehererie mukoroko wa thahabu na fedha, unjehererie mukoroko wa mawaganu. Ngai uthambie na utherie na unjohere mawihia na mawaganu makwa, na wohere athuri aya na atumia na anake na airitu mawihia na mawaganu mao, nigetha mahonie na buthi, na nigetha nao maiganwo ni maundu ma Ngai maria mega. Muroiganwo ni maundu ma Ngai maria mega, tondu thino iyurite nduma na iyurite maundu moru. Wikurane moko-ini ma Afilisti na njira ya kuhanda mbeu ya Ngai, na njira ya kuhandira mugambo uyu mbeu iri mbere utegutaukwo na utekumenya. Bwana asifiwe sana. Tondu we lefo-ini ino ya andu a Ngai, andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega. Maundu ma Ngai maria mega ni mariku? No nginya umathingate, matigugukora wi toro. No nginya umahandire mbegu, no nginya umariririe, no nginya ukorwo wihokete Ngai nigetha maundu macio magukorerere. No cio ni uge wa Ngai muno na mwari wa ithe witu. Korwo ni niwe ingihanda mbegu na njuge imeni, tondu maundu maria mega ma Jehova nimo marabatarania thi, no matironeka. Mekuonekana kuri andu aria mekwirutira wira-ini wa Ngai, mekuonekana kuri andu aria mekwihanda kiugo-ini kia Ngai. Maundu maria mega guthingithio ona twathingithio ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, maundu maria mega me moko-ini maitu. Buthi wi moko-ini maitu. Ngai witu ni mwihokeku. Buthi wi moko-ini maitu. Ngoro-ini citu, ciana citu cia iritu ni igukena, ciana citu cianake ni ikunyitana na athuri ni tondu wa utungata wa Ngai. Uguo na anake ciaku acio morite ni megucoka mucii. Airitu ciaku
Bwana asifiwe sana. Nimegukenia Ngai tondu metirwo ikeno nigetha makenagie Ngai. Ni ihinda ria kiugo kihinge na ni mukwionera ari na rithe witu ati o ta uria nguku icokanagiriria tucui nguruwe-ini ya mathagu mayo hindi yo gwati yoka. Uguo niguo Muisiraeli aracokaniririo ni Ngai. Uguo niguo andu a Ngai maracokaniririo. No andu akwa matirataũkwo. Kiugo kia Ngai gikoiga andu akwa moraga ni tondu wa kwaga umenyo. Na maigua makambiririo kuona maundu mangi. Bwana asifiwe sana. Waigua uhoro wa kuhanda mbegu wonaga maundu mangi. Waigua uhoro wa maruta wonaga maundu mangi. No ni ugitiri wa kiugo kia Ngai. Ari na rithe witu. Ati hindi airitu ni magakena mari rwimbo-ini. Airitu ni magakena ni magatuika gikeno makenagie Ngai. Na riri nirio ihinda ari na rithe witu. Tondu miaka irorete guthira iria Saitani ararekereirio ihinda inyinyi twi nuthu-ini ya ihinda. Mwathani arogocwo. Uguo gikeno giki ni gikugacira gwaku. Maithori maya wanaita ma airitu aku Ngai ni amagarurite magatuika gikeno. Kuhurunjaka guku anake aku mana hurunjuka matiraiguanaga na ithe. Ngai ni agarurite undu ucio ni mekunyitana. Tondu ni ihinda ria nguku icokaniririe tucui nguruwe-ini ya mathagu mayo. Mwathani arogocwo muno. Wa gutaukwo ni gutaukwo, wa kuigua ni kuigua, wa gwathika ni gwathika, wa gukararia kararia. No mugambo ni woima na ni warekererio. Bwana asifiwe sana. Ati nao anake na athuri makenanire hamwe. Angikorwo ndanaita maithori ni anake akwa Ngai ni ekumarehe. Tukenanire hamwe tukiugaga Jesu ni Mwathani tondu ni ihinda ria nguku gucokaniriria tucui twayo nguruwe-ini ya mathagu mayo. Tutugitie ihinda rimwe na nuthu ya ihinda. Na kwi hindi reke ngwire ndiranegociataga na Ngai uhoro wa nuthu ya ihinda na ihinda. Na revelation iria Ngai ahete ndamirekereria thino ya Ngai. Thino ni kuinaina. Mugambo uria Ngai ekirite ngoro-ini ino no kaigwo wega muno atieterera. Ni nie ndi nawe ni ngukwira haria kwariria thino yothe ni kuinaina. Ngumutarira mahinda mothe uria matari na uria mahana. Mundu wa gwitikie wa kuigwa wa gukararia. Ni ndi haha gucokaniriria airitu aya nigetha makenanire hamwe na rwimbo rwao rugacire. Ndi haha gucokaniriria na kiaitu nigetha manyitane na athuri nigetha hinya no torania wa Ngai wonekane. Ndi haha gucokaniriria thuria ya Ngai na atumia ya Ngai nigetha megwatire maundu maria mari ma kirathimo ma Jehova, nigetha megwatire utugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Ari na rithe witu Ngai atwaranaga na mahinda na mathaa. No kaga ihinda riria riathiriirio ria kinya. Na gutire ihinda ria Ngai rigukiria ona second imwe. Na ti andu aingi a Ngai marakũrana mahinda na mathaa tondu na mithenya ona mathaa ona nuthu ya ihinda ti aingi marataũkwo ni gutara na kumenya. Andu no kanitha marahingũra magathie. No nuthu ya ihinda mahinda matatu ihinda rimwe andu matirakũrana. Na ngakena ni Ngai ni tondu wa ũgĩ na ũmenyo. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihonia na bũthi. Nao andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega. Uguo niguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhitha ari na rithe witu. Wi hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa. Ni ndironire andu ni marahonoka muno na ndiraigua ruo rwa ngoro thiini tondu maracoka kuhura thimu thutha. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta uria turaga muoyo, we wikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndahoya ũhonokie, ũndigithũkanie na mehia na mawaganu makwa.
ndatua matua mega na marumu ma kumbura Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njuge nĩ Mwathani, nigetha nake akanyumbũra ihinda rĩa ithirĩro rĩa kinya na akanyumbũra kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatua matua ma kũmumbũra gũkũ thĩ, ndatua matua ma kuga Jesu nĩ Mwathani na kũmũhunjia. Njehereria mawĩhia na mawaganu makwa nigetha ngũtungate Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku, aya mahonoka na moimbũra moiga Jesu nĩ Mwathani. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ niwe wethurĩra, mandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, mũrĩithi mwega, ndathirĩria andũ aya Roho Mũtheru nigetha marute na mathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mohonokio wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.